Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo maabithaa wathani wa matũũra marokete na rita rĩrĩ arĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa makũhũthĩra harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kwandĩkithia arutwo arĩa marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 na arĩa mena wendi wa mathomo ma kothi cia moko. Umuthi tugukite niguo tunyitane na timu ya ya ngao niguo tugie na mweke wa kumenya ni mibango iriku tukuthondeka niguo cukuru ino igie arutwo maingi o buria kwahotekeka. Principal ni atwiraga thukuru ino no yahote ku accommodate marutwa 3000 no kavinda gaka arĩa tuga twina arutwo makiria 2500 kuthi na mbere. Ũũ nĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩtwarĩte macini cia kĩrĩu thukuru-inĩ ũyũ na iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩhũthĩka mathomo-inĩ maya ma kothi cia moko. Maabithaa a gĩkĩro kĩa macibũ na anini ao magĩtanywo gũkorwo makĩandĩkithia arutwo kuma matũũra-inĩ ngũrani na njĩra ya kũhetũkĩra mĩcemanio na makanitha. Koguo nĩ twauga o cibũ o cibũ nĩ egũthiĩ a hold barazas thĩinĩ wa sub location na locations ciao nĩgetha tũhote gũ sensitize community na tũmere mawega ma gũkorwo magĩũka gũthomera gũkũ Gĩcũgũ Technical na nĩguo mahote kũgĩa na skills iria thirikari ĩrenda. Nĩ tũracokeria thirikari ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũ fund project ĩno. Morĩtie aciari gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ na nĩguo arutwo aya magunĩke na njĩra nene. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ akiuga atĩ kuona atĩ thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩka wega harĩ ũthundũri, mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩmahũra njeki na nĩguo arutwo aya mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mathomo. No rĩu ciana ici citũ nĩ ciũĩ atĩ technical ĩrĩ na, na bata koguo tiga gũtinda ũhingĩrĩirie mwana atĩ ũng'ang'anĩte mũno na mwana kothi ĩrĩa areka ĩkarorwo hihi nĩ kothi ĩrĩkũ ũgakora kũrĩ kothi irekwo Kenya ũkaiguĩra mwana tha nĩeka kothi kothi ĩyo ndarĩ handũ angĩmĩrĩra na mwatũra nake mũciĩ mugaga mwĩna degree hau nyũmba na ndĩngĩgĩtherũkio maũndũ ta mau nĩ wega marorwo nĩgetha mwana agĩka kothi mũciari mũreke mwana ũcio oke gũkũ tũikare thĩ nake ithuĩ nĩ ithuĩ ataramu we wĩ mũtaramu wa kũrera na ithuĩ tũrĩ ataramu a kũrora ũhoro wĩgiĩ mathomo koguo nĩ moke tũmere kothi iria makarĩra rũciũ tondũ nĩgetha wĩke kothi nĩ wĩgiĩ nĩ kwĩyũria nĩkĩ gĩtagwo return on investment ũ invest mbeca thĩinĩ wa kothi-inĩ na ũtuĩke wa gũgaciona no ti ũ invest ũtũre wonanagia maratathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩambatha Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.